Wendo wake kuri ciana cia thukuru niguo watumaga moyekirire githomo na njira nene, na thutha wa kurete mutaratara wa githomo wa 844 mubango uria utakariganirwo meciria-ini ma aingi wa kube ciana cia thukuru iria ria Nyayo riria rianyuagwo maita meri kiumia, undu uria wagucagiriria arutwo maingi kuthie cukuru. Hakuna mtu anaweza kufundisha watoto 70 hata akiwa mwalimu wa aina gani, na kwa hivyo kwa wizara ya elimu kuongezea walimu wawili ili au zaidi waweze watoto hawa waweze kufundishwa vema. Wadaduri wa masukuru ma ngathi cia iguru gikiro kia universities kuma mwaka wa 1970 riria cukuru iria yoikaine ta Kenyatta College yatwikire university ya mbere irio muthio yoikaine ta Kenyatta University. Kwa ivinda riu masukuru macio mathiete ona mbere kuongerereka, gatagataini gacio ari University ya Nairobi, Egerton University, Maseno, Masinde Muliro gatagataini ka ingi. Natumaini walimu na wengine watapata nafasi ya kufundisha katika Angola, katika Mozambique na nchi zingine ambazo wanahitaji. Kuma mwaka wa 1978 riria Moi aiyukirie wathani nginya kuthie ritaya gwake mwaka wa 2002, makiria ma cukuru cia ngathi ya iguru 60 ni ciakitwo, namba ya arutwo ma secondary ikambatira nginya arutwo 800,000 na namba ya arutwo ma cukuru cia muthingi ikambatira nginya milioni 5. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Masi wa Dia wa Muriithi.